Maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno mothiũ-inĩ mao onjoria thoko-inĩ ya Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta maugĩte waki wa thoko njerũ ũbete itũũra rĩrĩ ũthiũ mwerũ amu tene maratukanaga othe no ĩndĩ rĩu nĩ magayanĩtio kũringana na kĩrĩa mũndũ arendia. Kwa kufungua soko tumefurahia, tena mimi nimefurahia sana. Kulingana vile soko imefunguliwa pale nje tulikuwa tunateseka, jua, biashara hakuna, na kuanzia leo ile bara, ile tumeona kwanza, mimi nimefurahi kabisa. Tulikuwa tunanyeshewa na mvua nje na jua, lakini tunashukuru sasa tuko kwa kivuli. Onjoria maugĩte bau kabere agũri marakoragwo na ibinda rĩritũ gũkũrana kũrĩa endia mabangĩire indo ciao no rĩu maũndũ nĩ mabũthĩte makĩboka mũigana wa agũri nĩ ũkuongerereka. Kulikuwa wateja hawajui mahali tunaweza patikana, lakini ufunguzi wa soko hii utatuweka sote kwa pamoja, hasa itatusaidia kujulikana na wateja mahali tuko na tutapata mapato zaidi. Akĩrugũria thoko ĩno Gavana Granton Samboja augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa kaunti ĩno ĩkinyanĩirie kũrĩ mũingĩ nĩ amu ona waki wa mathibitarĩ no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari. Lakini kwa hivi leo shida hiyo tumemaliza, nimejenga soko ya milioni 50. Ibinda-inĩ o rĩu onjoria aya nĩ morĩtie thirikari ĩmabũre njeki na kĩgĩna gĩa gũkĩria biathara ciao iria ciathingithirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 angĩ ao matarĩ mabota kwĩyũkĩrĩria. Pesa kulingana na vile ilikuwa hali ya corona, biashara imeshuka, na pia mahali nitaomba governor atutetee kwa sababu vile biashara imerudi nyuma, sisi wengine watoto wako nyumbani. Thoko ya Mwatate yakĩtwo ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya kaunti na bengi nene ya thĩ ĩgĩtarwo gatagatĩ-inĩ ka thoko nene kaunti-inĩ ya Taita Taveta ĩrĩ na ibanda 99. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.